Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩga gũcera mathukuru-inĩ matiganĩte na tũgĩkora mbica ya tha ũrĩa makoretwo na thĩna wa maĩ. Mathukuru mamwe ta Dr. Kiano Boys mwena wa Kangĩma makĩhinyĩrĩrĩka kũgũra maĩ na marori nĩguo mahote gũtangĩra namba nene ya arutwo thukuru-inĩ. Ndeto iria citũkinyĩire rĩu nĩ atĩ nĩ mathukuru maingĩ mũno maragagata maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Mĩtaratara ya ũgethi wa maĩ ta waki wa matangi ĩkĩambĩrĩrio mathukuru-inĩ matiganĩte. Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Kahuro tũgakora Karanja Mbũrũ wa matangi akĩrugũria itangi rungu rwa ngwatanĩro ya Kandu Kids International ĩrĩa gwa kahinda gaka yakĩte matangi makĩria ya 70 macukuru-inĩ gũkũ Kĩharũ. Itangi rĩrĩ rĩna maĩ gũtirĩ ta rĩu twakĩte matangi 73 na no matangi matatũ mathirĩte maĩ no maya mangĩ ma andũ marĩ ona maĩ, koguo matangi marĩa twakĩte nĩ tũrona benefit. Matangi maya mateithĩrĩirie mũno tondũ thukuru iria iraruga irio cirenda maĩ mau na ũkona ciana nĩ irethamba, ciana nĩ iraga kũrwara tondũ nĩ cirethamba moko, irathi nĩ theru. Wamatangi akĩhoya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũkorwo na tabarĩra cia ũgethi wa maĩ macukuru-inĩ cia o mũhaka kuona riũa rĩngĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mathukuru mamwe no maremwo nĩ kũiga arutwo macukuru-inĩ. Maĩ nĩ tũngĩgetha tũrĩ othe, maĩ nĩ ũtonga mũnene mũno tondũ ona ng'ombe ciĩ hau cingiuma iria ũngĩaga gũcihe maĩ. Koguo nĩ ndĩngũria ona thirikari project ta ĩno thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoerera na andũ a wendi mwega. John Brarad kuma Harvest Water Church bũrũri-inĩ wa Amerika akiuga nĩ mambĩrĩirie ũnyitanĩri na mũingĩ wa matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya arĩa mambĩrĩirie ũgethi wa maĩ marĩa marahũthĩka mũciĩ macukuru-inĩ ona kũrĩma irio cia mĩthemba mwanya mwanya. Drought is a serious problem in Kenya, and harvesting water matters. And the better that you can harvest water, the more crops you can grow, the more food that you can share with people. It's an honor for us to partner with the locals to make a difference for the glory of God, and with JJ Wamatangi, who's put so much work and so much effort in bringing water and bringing life to communities. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Kahuro Secondary Susan Waithera akiuga nĩ maramũkĩra bill nene mũno ya maĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrigo harĩ aciari kũrĩa mũciari ũgwĩtwo Alice Njeri augĩte no hĩndĩ maũrĩtwo mũrigo ũyũ. Bills cia Kahuti Water and Sewerage Company iria ira-amountaga to 10,000 shillings a month, rĩu tũtigũcoka kũrĩha, koguo ngiri icio 10 no tũcihũthĩre mwena ũngĩ, hihi wa kũ improve ona mĩena-inĩ ya mabuku, tũkahota kũgũrĩra ciana mabuku ma revision, na koguo mũrigo ũcio nĩ tũraigua nĩ twaũrwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.